Ukuru kiamba gucoka thukuru ni twataririo gutinda gicoka na kou thutha ni tondu njigua ndikire matu twambe twaria atiriri murutwo arari murutwo uhe mundu urari murutwo ndaisi ararogota mbia gukira maina kihuma riu ri aroria atiriri point ya gucoka thukuru ni iriku nduthi yakwa ngutigira kawira gakwa ka mukawari ngugatigira urendera kiriaga wega. First of all gutire mundu urathomaga ugurite nduthi tondu arutite ku mbeca 100,000 koguo ni tuge ni kugurirwo tugire kau gutire mundu we university wikuruka nginya nathari kuma mweri wa 3 ugurite nduthi tondu arutete ku 100 kana 80 icio ndithi yumaga koguo tambiriria atiriri kwina ciana iratwarithia hau ndingi gukararia we ciana ikoretwo nginya cia 8 na 7 ciratwarithia kibikibi nginya form 1 form 3 we kairitu gwe kindu kuma 8 guthie nginya form 4 mathire makiandikwo wira wa mikawa angi marendagia nginya thoko angi marare nginya ni arimi ni urarima indu no gatwara giathi and those are good things maundu mare twendaga ciana citu ithome ihinda riri rirari ria kwihugari turendaga ciana citu imenye interpersonal skills kuhota kwaria na kuingirana na andu 2 turenda mathome life skills na life skill tayo ya gutwarithia kibikibi taru tani ri ndagerire gutukurutwo kibikibi ni kazi ni yakwa ri ikinema koguo ana ndikonjo gutwarithia ki no ngumenya mwaka utanathira menya uri nyamu igitwarithia tondu kibikibi ri ni wega kumenya gutwarithia we mwanake ona we mutumia is a good thing tondu no wikore riu gari ni ciarema kana ndukiri wikore no gatuthi we na kuhota kumagara ciana ici cirari mikawa cikiendia ri na ici cirendagia matuka ri na ici cirandikagwo ma supermarket ri they have learned something new ona ni wega ona tutire na thina ta thirikari no ni ngwenda kuga u na njuge ri thaa thita iri iguru ri tungetheire na ndiroiga riu ndina kirauni na maguta ungihingura gatiba ga Kenya kihengere kia 53 article 53 ungihingura we uratwirorera na wandike riu tirira ri atene ati guthoma uria toiga githomo ti thurwa gatiba ni kandikire na gakiuga githomo ni thurwari na tukiheo rutha ta thirikari tondu muthamaki wa bururi akinyua muma anyuaga muma na aunyuira akiuga ni ngumenyerera gatiba kariku ndawira maundu maingi augire gaka niko nguko ngigitira riu na ithuĩ tondu turehe wira ni we ri atwirite atiriri na inyue muma ucio ranyire mutware nginya thi mugitire watho uriku uyu tondu gutunyitithanitie ta bururi riu ni rikire muhe rutha article 53 yugite it is mandatory for every Kenyan born child to go through basic education. It is a constitutional right. Mwana wothe muciare ni mutumia bururi uyu na kuri turakiariria Mount Kenya andu agwitu na kuri wothe mari ni watho murute kia hinya ati no nginya uthie nathari waciarwo muthenya uria waciarwo na wonga na wahiha mumairi na warikia kunene hari uingire nathari wanatonja nathari ndugatiganwo nawe ni thirikari nginya ri ukauma form 4 warikia form 4 no ungenda gutigari riu ni uthie ukatwara kibikibi no uthie ukendie nduka ugekia atia koguo Google we muciari urari na mwana uragurire kibikibi kana agurirwo ni mama we kana uria agurirwo kibikibi iyo ti yake ni yao ni yaku umutunye nyamu yo umuthi ona demucerere turagie kuga atunywa ira aroke thukuru umuthi uyu wa kirathi ona kanana na ithako uyu wa form 4 atwarithagia ri na ya form 3 ri nyamu icio matunywo mwaga kumutunya ndina hinya muingi muno wa kirauni na kwiragwo watho umunyaga ki kahua watho umunyaga kahua uyu ni watho ndirari horo waguo we muciari wanyitwo ni thirikari kugerera kuma county commissioner guka nginya cifu ati mwanake waku ni aratwarithia kibikibi kana muiritu waku ni athire kiandikwo na Nairobi agituika house help kana ni arendia duka na mikawa na supermarkets na nduri uramugiria no kamwita athie thukuru the government shall hold the parent responsible. Two, oko ni supermarket irandika mwana wigi gukorwo agithoma iyo ni tukuhinga wakorwo ni mukawa urandika mwana wigi gukorwo A8 form 4 ucio ni tukunyita na ni tukuhinga na kuhinga ni gugutunya marua na ni undu muhuthu we revoke the license na ndukaruta biacara iyo tondu he kindu ureka gitagwo child labor ni ciana urahuthira tondu riri ureciria mwana mwandike supermarket irariho mbeca igana muiritu wa form 3 besani ngiri 3 kana 4 kana 5 cithiete muno ri ni 5 neguo agwikata na cio ni mwana murathukiria maisha tondu ina githomo ni compulsory mwana wothe muciari na mutumia kugia form 4 certificate na nikio twekirire githomo gituike tuhu kia mundu wothe ungienda guthoma athie day akainuka
agathoma koguo ri ciana icio ciothe turari horo wacio nawe ri ona korwo tungotore twi camari na ni tungotore twa igoto ri tondu riri 200 ne tungika namo we no ni mbeca nyingi kwi muciari aikorwo muciari ri ngi arona tari mbeca nyingi no ni kwihenia tondu muciari ri ena 2 ri githire utikena irio githire gutia kiguru gakuo githire gutia kiguru ka undu okwo ni maitu githira akiruta kiama na itateirie marutaga no he mwana ri icio ti mbeca tondu maica make me mbere na ni manene riu nguhoya aciari aitu munjiguo ona ndikwaria na ciana nie ngwaria nawe wewe muciari na wewe mwene biacara ici turari horo wacio ni watho uroina kuruta wira na mundu wegi gukorwo akihingura thukuru umuthi kana wegi gukorwo akihingura thukuru irathi ici ingi iria tugutanga koguo ngwenda gutheria njuge ndimuhe hinya ta munini wa ta muruti wira wa thirikari ndimuhe hinya ni gatiba Constitution of Kenya kuhakikisha ni datwara mwana kia hinya na nikionaga tukiuga 100% what transition githomo ri kuma 80 guthie ginya form 1 2 3 4 ni kia hinya tire twarikagia 8 mundu kauga atiriri mwana ukwenda guthie kothie kana ukwenda kuri mai kana ukwenda atia ndukagurire mwana warikia 8 kibikibi matikurikia mweri wetatu ni kuna watho kugurira mwana wa 8 kibikibi ni kuna watho kugurira muiretu sarahani wa 80 kana kumuigira nduka atware ni kuna watho na ni ukunyitwo ta muciari reke mathie ginya form 4 kuma form 4 uri okenda nake ri riu ni mugima mundu wa form 4 githira kia miaka 17 mundu mugima rito mwaka mwe akigima ri atuke 18 an adult no tutigwetikiria ciana ihuthirwo ni aruti a wira ni ene mabiacara tutigwetikiria ciana kesi toro makibikibi ni tono ko ciraguciria bangi na ikaguika ciana ikamuthekira mahu we must protect the Kenyan child. Thagio ni tuguthi na mbere na gukimurika ndeto yo kwacio ni ndeto tukumurika muno ni tondu ciana nyingi ciurite mahoteli-ini cihurite gutwarithia nduthi na ona matikiri na marwani ndigwitirira na maundu macio no ni tuguthia ni tugukorwo tukimurika maundu macio na njira ya wario mahinda maitu ni kuinikiriria marainikiria niguo matana inikiriria ri bodo ri uragirite ki kiuria kega terekenjeria andu atiriri muthenya wa juma ri twari kundu gwetirwo Kango ka Jaramogi ugo ni kuga atiriri the home of Jaramogi Oginga Odinga kuu nikuo kwari gwake kuu nikuo athikitwo na kuu nikuo kwena museum ya history ya Kenya riu ri kiria twagirite gwake ri na ni wega njuge andu maigue wega niguo ngiuma haha mundu ndagakorwo ena nganja andu aria mathiete Bondori urari mucemanio wa gatatu ni rathiete wa keri na Karen muci handu twathiete kubanga mucemanio uyu turari muthenya wa Saturday na tinie twathiete niyo na gutwara ndatwarite na nigukwira ndatwarite ndi tau mucemanio uyu wari wa athuri a Council of Elders a Gikuyu na matethia gucemania na Raila mathia gucemania na Ker na Gikuyu ni Council of Elders ira tongoragio ni ira rugamagirira maundu ma kacha ma ruriri rwa Jaruo koguo ri mari athuri a Gikuyu magithii gucemania na athuri a ruriri rwa Jaruo na kiria kiramatwara toti mucemanio wa mbere ri ikoretwo a missions of peace ati ni twatugucania miaka 50 na 7 ta ruriri rwa Jaruo na rwa Gikuyu ni twamenana muno ni twatura tukunjanaire ngundi na kiria gitutwaraga haha ri no siasa haria twambiriirie Jomo Kenyatta na Jaramogi ri agikambiriria ona kuga bunge itondo Jaramogi aingirite bunge mbere ya Kenyatta kiria giatumire akoiga ndakuoya uthamaki nginya Kenyatta arekio ri ona kono kuri andu nginya guku Gikuyu-ini mendaga uthamaki wa mbeuke Kenyatta acoke arekio ri Jaramogi akiuga aca tutingioyo wiathi tutari turanengerwo mundu etirwo Kenyatta aikorwo ndugu yo hari hori na angikorwo turutite wira ucio wothe twi hamwe meke yothe ri turanagirwo ha ruriro koiga atiriri rwa Gikuyu rutongoretio no acira wa kiago itukikara thi na athuri ritigana ina mumo na ki itukikara thi ta athuri turanie turanagia ki na tuhora na tuthinjanire turianire kugia na horohio ya kindu gietirwo thayu makiambiriria miario na yambiririe 2018 riria muthamaki mageithanirie ri andu aria kere mari kugeithania ni anake na nigucie horo ucio no wanjurire twi nawe ni ndathire njukite news haha ni wanjurire niki ngugitwarire anake Raila ndatwarite anake kwi Raila niguo riri ngeithicio mageithania ta munene nake ri na ithu tugeithanie ta anake aria twaingatanaga ito ni ndaingatete Raila gukenda gukia gutire kundu itamutwarite bururi uriku riu na ona kera maingatete Uhuru makamuingata biu kuria guothe mathiaga ri ajaruo ri tugicemania tukigeithania na andu gwigikatia ikiruma tukoretwo tukiruta wira ucio ni rona nginya tugithie kibira ku kire twatwarite kirathite kugira Bondori ni athuri acio mathiete gucemania on behalf of their communities macokie thayu niguo tuikaranie Raila
na Zack nä kä meka kå niä rä ngoragwo ndä wa Kikuyu Council of Elders na ndikoragwo ndä elder nä njiguire må mbunge wa kå ndå gwetirwo Mathira må ndå wetirwo Rikiratha wa Gachagua akiuga atä muthemani ndå wa elder tondå Zack ararä ho yes it is true muthemani cio å rarä wa elder niä nä itarä elder na niä ndirä ndaita elder tondå elder rä no nginya gå korwo na mä aka na maå ndå maingä na ndirä elder no kä ama gä a Kikuyu Council of Elders nä gä koragwo na wingi ya athuri nä gä koragwo na wingi ya atumia bå rå ri må gima na nä kä rä wingi ya anake rä u rä niä nä niä ngä koragwo ngä gä tongoria wingi ya anake na kä rä a twä kaga rungu rwa athuri rä ti kwaria ti gå tua matua na ti kuga gå gwä kwo nä gå thikä rä ria tå ikaraga å guo boi athuri me kå rä arä ona tå tikuhagä rä ria njohi aca mbåthå ä gä ikio ndahi niä tå tirä anake matirekagwo manyu niä njikaraga hau thikä rä twä na anake aingä må no na nä å kä moya mwä nä mokaga tå gathikä rä ria tå gathikä rä ria nä guo rä rä matå tå marä tå gatå mä ka matå watha rä tå gathä ka matå kania rä tå gakanä ka koguo tirå rä rä må rathiä te kwendia mwena wa kä nä ndaigua andå makiuga å guo ona Raila mwenyewe nä araugire atä rä rä niä ndigå kä te kwendå ta president na nä araugire maita merä ona gå tirä handå twaigire atä rä rä må cemanio å cio tigana na andå arä a mararirie nä kå rä ateti makä no matiarä a gä kå yå Council of Elders twaigire atä rä rä tå ngä enda thayå o rä a gå gathiä rä 2022 rä tå kwenda thayå å ngä kä ra 2022 2027 nä guo njiarwa ta Zack na anake arĩa me thutha witũ na irĩtu rĩ na ciana citũ rĩ cigakora bũrũri mũhoreru atĩ ciaca ciĩkagwo cigathira na ũhoro ũcio ũgeka atĩa no tũtirwaga koguo kĩrĩa gĩatũtwarĩte kũu rĩ na nĩ tũgũthiĩ rĩngĩ ona rũrĩrĩ rwao nĩ rũgũka rĩngĩ Central Kenya Nyĩrĩ rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ũguo mwatũthĩnjĩire tũkĩrĩanĩra na tũkiuga nĩ tũkũgĩa thayũ ona inyũkai mũrĩre gwitũ mũnyuĩre gwitũ na mũkome mwakoma gwitũ rĩ ona ũngĩhota ũthondeke mũrata rĩ na wone handũ ũngĩgũra kagũnda rĩ ũke ũkũrie economy rĩa Gĩkũyũ rĩ gũtirĩ mũndũ gũkũria tũtingĩtũra tũrwaga nĩ ũndũ wa siasa koguo nĩ wega njuge atĩrĩrĩ nĩ ũru mũno na nĩ wega njĩre andũ arĩa maratũthikĩrĩria athuri na atumia arĩa maratũthikĩrĩria rĩ arĩa moĩ harĩa tumĩte na rũrĩrĩ rwa Njaruo rĩ nĩ moĩ tũtingĩtũra ũguo na nĩkĩo tũrageria gũtwara nyamũ citagwo te ndutura cia watho cia thayũ niĩ gũthiĩ harĩa rĩ ndiathiĩte ta elder koguo andũ matige gũkũmisquote ona ndirĩ elder God knows I'm not an elder no niĩ ndathiĩte hota mwanake gũthikĩrĩ tondũ rũru rũtarĩ njaũ nĩkĩ rwĩkaga kũhuka thengio mũno makĩria na nĩ ngwenda no tũkũheo mathaa mangĩ nĩgetha tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ ũteti gatagatĩ-inĩ ga bũrũri kũratuĩka no ithuĩ tũrakia gĩthaka na tugathiĩ kwanĩrĩra nĩ kĩrahĩa no gũtirĩ ona ũmwe witũ ũretĩkĩra gũcoka na thutha tũthiĩ tũkahorie mwaki ũyũ koguo tũkwamba gũkinyia hau mũthenya wa ũmũthĩ no ngĩre ngũhe sekendi 30 ĩrĩa arutwo mathiĩ thukuru na ciari matige kũmaka thengio mũno reke njuge atĩrĩrĩ mũciari wothe ũratũthikĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ na mwana wothe ũratũthikĩrĩria ũtarĩ class grade 4 na ũtarĩ class 8 na ũtarĩ form 4 ndĩmere ũũ aya twahingũrĩra ũmũthĩ rĩ mwathani arogocwo nĩ gũkĩire na mũtheri akiuga hayawi huwa atä kä rä a gä othe tåratwetereire nä gä akinya koguo ä yo nä ndaraca twaringa ici ingä ciana ciä kuma natharä rä nginya form natharä class 1 class 2 class 3 class 5 class 7 form 1 form 2 form 3 ciana icio rä onacio nä igåcoka citikagä na hahå citikaigua kaciendiganä rie nä tå gå ikara thä rä ngä twarora kaå ndå gakå rege gå thiä na ona aciari no marona ona no mekuona å rege gå thiä tå gå ikara thä rä ngä na nä tå kanä rä ra mithenya ya gucokereria thengio muno makiria ni ndakena ni tondu wa gukorwo tukiri nawe thiini wa nderetini ya muthenya wa umuthi tuma na Zack Kinuthia ni CS wa githomo kana ministry ya githomo kana tumwite munini wa minister ni tondu mako hatari ho nungi ungeria gatari ho kwa bendera koguo thengio muno makiria ni tondu wa ndeto icio ni twakorwo tukiguokirwo ni maundu meri matatu na ni njui riu ona okorwo tutinahinyia mothe ri maundu maria maingi ni maria okiri namo kana ithaa rĩrĩ rĩngĩ kana ndagĩka ici ingĩ tũgũkorwo niĩ ndamba ndaikiria twĩna Zack tũgũkorwo tũkanyitanĩra na Wangeci wa Kariuki tũgĩthiĩ kũrĩa matũra-inĩ na nĩrakĩona andĩki aitũ makĩharĩrĩirie ro wega na makiumĩte kuma harĩa maroria nĩ thaa cigana manyitĩte mic na nĩgetha makorwo magĩtũmenyithia maũndũ maikarĩte kũrĩa matũra-inĩ ndĩrakĩona Wambui wa Mwangi ecemba kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a tũgũkorwo tũkĩguthũkana kũu ndagĩka itarĩ kũraya nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte ndĩrona noyo rũgamĩte ciana cikarĩte thĩ nĩ kuga nĩ ciĩharĩrĩirie ro wega Wainaina wakĩaria nake ndĩrona harĩa akiumĩte ũtakarithi ndakwĩra arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nake nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya harĩa akĩrĩ nake akorwo agĩtũmenyithia maũndũ magĩikarĩte o ũndũ ũmwe na mũndũ wĩtwo Mũthoni wa Kĩere
anake kuria kaunti-ini ya Laikipia. Tugukorwo tugikinyitana na kahinda gatari kuraya tugiterebo ni Wangeci wa Kariuki. Ndugetikire gukorwo ugibacia mitambo ni tondu ni tugucokeria kahinda gatakiri coho kwa ihinda riri. Ndukimugeithie maitu mugure kongo maitu na hunyo wa kugeithika uri kuria kigumo na ndogeithie na Parkson Jage higa iguru na noiga matire thitima uhoro ucio ni ngurora na ndogeithie ni rugo goko ndageithika muno na mundu wetirwo Paul Ndwati aja kugeithie muno aja geithie kandeyo ni ndarikia. Thank you. No kama makiria ni tugukorwo tukiamba gwikiria hanini kwa ihinda riri gutige na thuguri ngware-ini Wangeci wa Kariuki haha twarikia.